Kwirwa ya tandatu aria ni Jazim Dazade, Nadim Jagal, Imran Baloch, Hassan Baloch, Rahim Bash na Imiaz Dayai makuhigirwo ceceni-inĩ ya borithi ya Port kwa ihinda rĩa thikũ 30 no igoti nĩ rĩrutĩte watho mũhiũ atĩ nĩ nginyagia ihoto ciao cia o mũndũ ciheo gĩtĩo marĩ rũmande. Mũcirithania wa igoti rĩa Shanzu Anthony Muichige nĩ oheanire rĩathani rĩrĩ thutha wa wabici ya thitango cia mũingĩ gũikia ihoya atĩ Kwirwa ya mahingĩrwo ihinda rĩa mweri ũmwe na hamwe na ũthuthuria ũrĩa ũgũkorwo ũgĩtwarithio na mbere nĩ gũthũrimwo kwa macini iria Kwirwa ya marahũthagĩra ũkinyanĩria-inĩ na gwetha kana no gũkorwo na andũ angĩ mangĩkorwo nĩo marateithagĩrĩria harĩ thũgũrĩ ĩno. Hĩndĩ ya gũthikĩrĩrio gwa cira ũyũ Kwirwa ya nĩ mekĩrĩire nganja mũtaũri wa thiomi Abdul Karim ũrĩa ũrarehetwo nĩ rũhonge rwa Naval Criminal Investigations kuma bũrũri-inĩ wa Amerika, makiuga atĩ mũtaũri ũcio ndakũmaheaga ũhoro mũkinyanĩru na ũguo makaga kũnyita kĩrĩa kĩrathiĩ na mbere igoti-inĩ. No ningĩ metĩkĩra mũtaũri ũngĩ ũkũrĩkanĩte ta Amin Ahmed ũrĩa nĩ wa gũkũ bũrũri-inĩ wa Kenya. 14th of November they come back so that he can update us, to mention the matter, for him to update us. If he's facing other challenges, he will explain that to us so that we can make orders accordingly. Kwirwa ya maranyitirwo nĩ mbirarũ ciake. Kwirwa ya maranyitirwo nĩ mbirarũ cia Kenya iria-inĩ rĩa Kĩhĩndĩ marĩ na ndawa cia kũrebia mũthemba wa narcotic cia mũigana wa ciringi birioni 4.2 na cira wao kagwetwo tarĩki 14 mweri tũrorete. Gatarũ karĩa makuĩte nako ndawa icio kahotire kũmũrĩkwo nĩ mbirarũ cia iria-inĩ karĩ kĩndũ ta kilomita 630 kuma gĩcukĩro-inĩ kĩa Mombasa mbere ya gacokete kumagario nginya gĩcukĩro-inĩ kĩu. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Kĩmani Wangũnjĩrĩ.